Thoko-ini ya Kariakor gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩkuo turacemania na Susan Mutiso wĩra-inĩ wake wa gũthondeka iratu. Susan nĩ ũmwe wa onjoria arĩa makoretwo thoko-inĩ ĩno kwa ihinda iraya, kuona ambĩrĩirie wĩra ũyũ miaka 39 mĩhĩtũku. Kariakor kitambo ilikuwa ya nyama. Sasa watu wakaingilia tu wakaja wakaweka kazi tofauti tofauti kama vile sasa niko hapa Kariakor. Athondekaga iratu cia ngothi oro ũndũ ũmwe na gũciĩkĩra mĩgemio na mĩcoro ĩtiganĩte, akiuga akũranire arĩ na taranda ĩno arĩ o mũirĩtu mũnini. Mwanzo nilikuwa ninapenda nikiwa shuleni art. Na kwa kabisa nilikuwa ninaifanya vizuri. Na hiyo ikawa ninaipenda zaidi. Kulingana na vile nilitoka shuleni nikaingilia kutengeneza kwanza masanamu hizi, kuchora. Kuma gũtuma ciondo na mikanda, Susan acokire kũingĩrĩra thũgũrĩ ya wendia na ũthondeki wa iratu, akiuga hĩndĩ ĩyo wĩra ũyũ warĩ na baita. Kama wakati huo nafikiri dola ilikuwa shilingi 17 Kenya money, dola moja. Kwa hiyo ilikuwa na pay mzuri. Nilikuwa nikiuza kiatu moja 1500. Ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ mahotete kwĩyandĩka mawĩra sekta-inĩ ĩno ya jua kali, maingĩ ma mawĩra maya matirĩ umithio mũnene kumana na thogora wa igũrũ wa indo iria mahũthagĩra o mũthenya. Ngozi unaweza kwenda ulipe 50,000 na hujatengeneza, hiyo ni ngozi tu. Na saa hizo kuna mambo sasa, tuseme hii ya land, una watu wa kulipia, unahitaji kununua, hata wewe unataka kula. Harĩ mũthenya ũmwe, Susan no athondeke iratu 50 na onake agathondeka mieke ya mawĩra, kuona ndangĩhota kũruta wĩra ũyũ arĩ wiki, makĩria mũno mahinda marĩa iratu cirabatarania kwa wĩingĩ. Wakati wa jua kuna kuanga na viatu zinaenda sana. Wakati wa jua sana unajua ni open. Inahitaji kuwa itumike kwa wingi. Na o ta ũrĩa gũkoragwo na mahinda mega thũgũrĩ-inĩ ĩno, no gũkoragwo na ihinda biacara ĩcokaga thĩ. Unaona kama saa hii siku na mvua. Hii mvua hata ukipewa hiyo kazi na upewe pesa haitaenda. Kwa sababu nini? Glue iko na shida. Haishikangi wakati wa baridi. Miaka 19 mĩhĩtũku rĩrĩa mũthuri wa Susan ahurũkire, yarĩ nditi nene kũhota gũthomithia ciana ciake, no ona thengia ya maya mothe akauga nĩoĩ wega mũtumia nĩ kwĩbanga. Mwanamke yule ambao ni mwelevu huamka mapema na kuenda kutafutia watu wake chakula. Mimi hiyo inanidirect sana. Kwa sababu Mungu apendi mnyonge, Mungu apendi mtu ambao analetewa amekaa. Kwa sababu amesema ya kwamba yule ambao afanyi kazi asile. Mataro make kũrĩ atumia nĩ kwĩbarita na handũ ha kũgonderera na gweterera kũheo, onao makaumagara gũthiĩ kũmatha. Kila mwanamke anahitaji kuamka ndio awe strong woman kwa nyumba yake. Na asionekane, yani hata anaweza funikia mume wake kwa njia, hata ikiwa bwanake kazi imekatika. Anaweza funikia bwanake na aheshimike, hata asiseme kule nje. Kũringana na Susan, kĩo kĩa mũndũ nĩkĩo gĩtũmaga agĩe kana age. Susan nĩ kĩonereria kĩega atĩ thiri ya kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ gũkĩra tene, gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ waku, nake Ngai akarathima wĩra wa moko maku. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko ya Kariakor, kaunti ya Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wandũra.